Borithi uria ukuruhanitio na gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang niwe James Muhwana ekuhingirwo rumande thiku ingi 21. Igoti nirio riheanire mwerekera uyu kurumirira ihoya ria ruhonge rwa kunyabara migendere ya mbuto ya borithi IPOA na nigetha uthuthuria makiria ukorwo warikirira. Na mucirithania Robinson Ondieki oho ni akinyiririe bata wa guthaganio kwa mogaruruku ruhonge-ini rwa borithi akiuria bunge icuranie gwika mogaruruku hari watho ria uriho na nigetha gukorwo gukiarirwo mitaratara ya kugiriria ngero teria iratungirio Ojwang. Na wahoraniri amwe aihoto kaunti-ini ya Uasin Gishu ni matarite mbeu njithi metheme kung'ethanagira na maobitha borithi hindi ya mirurungano. Onao onjoria maugite mirurungano eno niramarehera hathara nene makiria. Salome Murugi ni aratariria. Makiari mucemano-ini guku Eldoret matongoretio ni Mary Njoki marauga ati ti wega mbeu njithi gukorwo magiukanirira na maabitha a borithi riria marathie na mbere na mirurungano yao, makiuga ati kuri na njira ingi iria mangihuthira mahote kwiyaria na mahote guthikiririo. Mimi Langas naweza kusema si vile ilikuwa imeendelea vizuri sana, na kama tutaweza enda na hiyo mkondo, naona hata 2027 watu watakaa peaceful, kwa sababu ninaona kuna kitu inafanyika mzuri. So ile kitu tu tutaendelea, na sisi hata wanaharakati wa amani tunaendelea kuongelesha hata agency wetu namna wanaofanya kazi yao, watumie mbinu nyingine lakini si ya kupigana na polisi, kwa sababu itakuwa mzuri. Tunawafunza sana, na hii nini inaweza kutufunza namna ya kuwa na watoto hawa na kufanya na kila mtu ili tuweze kuendelea vizuri. Atongoria aya a ikundi cia thayo maritie ororiri oronao ahuri biacara amwe guku Eldoret marauga ati matiranyita mbaru uthukangia wa indo uria ukoretwo ukiumira hindi ya mirurungano ya mbeu njithi, na uguo kuria mbeu njithi metheme nayo. Na ni turaigua ruo, koguo nie ni ngwenda kwariria ciana citu cia anake cia airetu. Maandamano ona mugikaga ambai muikare the mwicirie ni maandamano megutuhe faida kana ni maandamano megutuhe hathara. Nie korwo ni ndirorio ni turaigua ruo muno ta aciari, turutite wira muingi wa kumuthomithia, mucoke mururungane bara, gutiri undu ona umwe mureka, na o hau mugathie kwanjia amwe makagerera gatagati-ini kanyu magathi kuiya nduka cia andu aria angi. Mundu ucio ndi muruti wa biacara, na hindi iria njethete indo ici na ruo ruingi, mwana ungi agoka kaiya agathie, watwara muciari ucio hathara nginya we nduneteithia. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Nao atongoria a kidini na aikundi cia gutetera muingi kaunti-ini ya Nyandarua ni makomithitie uhuthiri wa hinya mukiruku ni maobitha a borithi riria marang'ethanira na raia. Oho no mamenereirie ikinya ria kuhuthira ikundi cia nyanake kwagagia muingi, makienda honge ciothe guthingatithia watho na uigiririki uria cithukiirwo. Ici nacio turamenyithio ni Patrice Simbili. Kurumirira ciiko cia borithi ukorwo makihuthira hinya mukiru kuri arurungani, atongoria a kidini na a gutetera ihoto cia muingi kaunti-ini ya Nyandarua ni meyumiritie na gukumithia na gikiro kinene. Borithi ni gukoragwo makihuthira hinya mukiru kuri arurungani na aria kaingi matakoragwo methaite na makimoria gutea gatiba na wiyathi wa kwiyaria na kururungana. Rito riakwa ni Macharia Mukua, ta mururirwa ihoto cia umundu. Ni ngwenda gukomithia na njira nene muno uhoro wa borithi kuhuthira hinya muingi makiria kuri uria mahetwo ni watho wa bũrũri wa Kenya, katiba itu. Tini kuona muborithi aratha mundu akamuraria uru hatarĩ na gĩtũmi ni athi manyita mundu mathi mamuherithia nginya agakinya ni egukua moko-ini ma borithi acio aria tu expect nio makorwo magituigira ugite. Ihinda-inĩ riu atongoria a kidini na ateteri aihoto cia ni morĩtie na kuhinyĩrĩria atongoria na muno ateti gwĩthema mũtugo wa kũhũthagĩra mbeũ njithi na njĩra njũru. Reverend Patrick Harabogua twire atongoria itwa bũrũri kana ni upinzani kana arĩa me thirikari-inĩ mwĩtĩkĩre kũhũthĩra andũ ethĩ na njĩra njega nigetha tukamatigĩra bũrũri mwega, ona tukĩhũraga ũteti rekei tũnyitithanie bũrũri nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte thayũ. Ukona atĩ kũrĩa atongoria macagũrĩtwo mĩtĩ-inĩ makĩrĩ hangu
goons ta kuria Nairobi Troni marakorwo makihura rũrũngani arĩa mararũnganagia thayũ nĩ wega nĩ twaigua atĩ kanitha wa Catholic handũ ũrĩa wothe manewetie mahoya ma thayũ tondũ gũtarĩ na thayũ gũtirĩ kũndũ tũngĩhota gũtigĩkorwo kwĩna ũthii wa na mbere wa mararĩ ihinda nĩ bũrũri thĩinĩ wa bũrũri mamũrĩkĩtwo na gũkũmithio na njĩra nene kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mwandĩki wa nyenda cia ũkinyanĩria Albert Ojwang na ica ikuhĩ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa wĩrĩga thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi mwendi ũmwe kũhithũkĩrwo nĩ borithi na kũgurario ũru. Niĩ njĩtagwo Pastor John David. Tuonete mathĩna maingĩ makĩoneka hĩndĩ ĩrĩa kũrathio mĩcemanio mageta anake magathi makamagũrĩra njohi bangi ndawa cia kũrebia magathi magathũkangia no megũtigwo makihangio na ateti magathi ũguo na tũtingĩenda maũndũ ta macio monekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ngĩripota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩrugũrĩtie mũngũrũrio wa kũhĩtana na mawakiri a maigĩrĩra na nĩ kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ ma gũkungio wara nĩ mawakiri matarĩ akinyanĩru matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Stephen Bogwa kuma LSK yaugĩte megũkorwo makĩanĩka mawakiri aya na nĩguo matige gũthiĩ na mbere na kũhenia mũingĩ. We have been receiving a lot of complaints not only in Uasin Gishu but in various parts of the country, and the Law Society of Kenya has made it a core business to weed out these persons. We have visited various towns. We were in Siaya the other day. We have gone to Bungoma. We were in Webuye and also Kajiado regions. It's a national-wide operation which is mainly geared to under the mandate, or it's provided under the mandate of the Law Society of Kenya Section 4, which gives us the mandate to protect the public from this kind of incidences, to ensure also we protect our space of practice from infiltration by unqualified persons. Therefore, whether the questions of whether this rampant around this area, we can say yes. Aciari nĩ mathingatĩtwo mekĩrĩre kũramata ciana ciao nĩguo gũcigitĩra rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia ũnyamaria wa ciana. Nĩ rĩtana rĩkĩtio mũciĩ-inĩ wa Mombasa hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mwana wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mũnini wa komishona mwena wa Kisauni Jamlek Mbuba augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari ona kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ aratarĩria. Nĩ mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mwana wa Afrika marĩa mekũhanĩkaga kĩharo-inĩ gĩa thukuru ya njera ya ciana ya Boston gũkũ Shanzu, Mombasa. Akiaria mambura-inĩ maya, Minister wa Youth kaunti-inĩ ya Mombasa nĩwe Kenneth Ambani oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari gũtigĩrĩra ciana ciao ciothe nĩ ciagĩa na mĩtugo mĩega. We have a responsibility towards our children. We need to parent the young ones that are around us. Maadili gani tunawafunza hawa watoto wetu pale chini? Oho, Ambani nĩ ongereire kuga atĩ nĩ nginyagia aciari matigĩrĩre ciana ciao nĩ ciagĩa na gĩthomo. Kwa kuwa elimu ndio nguzo ya jamii, ufahamu, knowledge ndio nguzo ya jamii. Umaskini tutautoa kwa kuwapeleka watoto wetu skuli. Mwena-inĩ wake DCC wa Kisauni nĩwe Jamlik Mbumba erĩte aciari matigĩrĩre nĩ marũnga ciana ciao na ũreri mwega. Most of the families are dysfunctional. The parental responsibility is not there, and when there it is there, it is very minimal. Kwa hivyo watoto hawa wanakosa nafasi ya kujijenga na kuendelea na maisha kama inavyotakikana. Oho nĩ orĩtie andũ othe kũnyita itemi kũgirĩrĩria kwanangwo kwa ihoto cia ciana. Anybody found to have committed an offense in exploitation of these children, tunafaa sote tushirikiane, and we do not want the society to come up and defend one of their own when somebody has committed a crime. Na watoto nataka kumuomba ya kwamba mjue kwamba maisha yenu yamo katika mkono wenu pia. Mwena-inĩ wake Senior Superintendent wa njĩra ĩno ya ciana nĩwe Wawasi Mwang'ombe oigĩte nĩ ihinda ciana citige kũhũthĩrĩrio na iheo ihoto ciao. It is time for Africa to stop treating children as a budget footnote and start treating them as the main agenda. Let us demand one, budget transparency. Let every cent meant for children be tracked and accounted for. Handũ-inĩ ha Inooro kuma gũkũ Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete igũrũ rĩa marori marĩa makoretwo makiumĩria mĩgogo kuma mĩtitũ-inĩ itiganĩte, marauga maratiga barabara cia matũra cirĩ thũku.
riu marakenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhuthira watho na ikinyukirie makinya ria marakiria uritu uria wagiriire wa migogo. Oho irorio huthira igoti riria marihaga kana ria makona marori marihagio nigetha rihote guthondeka barabara icio. Simon Ingure ni aratariria. O muthenya marori maingi makoretwo magikua miti iria ikoretwo ikigethwo kuma mitito-ini itiganite ya Nyandarua na gutiga mwanangiko munene wa barabara cia matura-ini. No nyende gukorwo tugiteithĩrĩria uhoro wa ngari cirathukangia uhoro wa bara. Igoti urathi kundu kungi no guku tutathithikanario kwa ni tukura kurorerwo uhoro wa barabara muno nigetha barabara icio citu tukorwo tugiteithika ni undu wa barabara icio. Na twina maundu maingi tungikenda gukorwo tukirorerwo muno no riu ningi no thũkangia wa mititu yo itie gwithũkangio muno kuringana na uria kwagiriire. Nĩ ndeto yonekete kuraraka aikario hamwe na atongoria guku na aria riu morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ati igoti riria yonganagia kuma kuri marori mau niriacokerio muingi na njira ya guthondekerwo barabara cia matura. Ira tungira ni bara na indo iria citu irarutwo guku akorwo ni ngari icio irahetũka bara ri gwite mitiri ture igoti ricoke guku gwitu ituike nirio rigututhondekera bara na guturihithia ciana thukuru. Nita ngari magana taigana rimwe muthenya umwe na timerigana no gutire kindu tuonaga ngai no guthuka guthio na mbere guthuka na gutugutigwo guo. Bara ni thuku tondu ni cia guku gwitu na nikuo tugeraga ni igeria guthondekwo. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau onake ni anyitite mbaru uge wa muingi akiuga ni barabara nyingi cirĩkĩtie gũthũkanga kuma rĩrĩa mĩtitũ yahingũrirwo no ti kĩhoto muingi gũkorwo ũtagũthondekerwo barabara kuona nĩ kũrĩ igoti rĩrĩhagio rĩrĩa mĩtĩ ĩyo yakuo. Nĩ turona uhoro wa mĩtitũ nĩ ũrahingũrĩirwo kidogo ũguo kwĩna rori nyingĩ mũno iraingĩra mĩtitũ-inĩ kuoya mbaũ gwĩka atĩ mĩtĩ na nĩ turona rori ici nĩ irathũkia barabara na nĩ tũĩ kaunti ya Nyandarua nĩ irongania cess kuma kũrĩ marori maya. Tũngĩhoya atĩ mbeca iria ironganio cicoke guthondeka mabara nigetha arĩmi aitũ matige kũrĩa thĩna makiumĩra magĩthiĩ makanitha magĩthiĩ mathibitarĩ ona makiumĩria irio ciao. Gavana wa Nyandarua ahũthĩre cess yake na njĩra njega na mathabu make na njĩra njega nigetha tuone uteithio gũkũ gwitũ Nyandarua. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tũkũrĩkĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ nĩ amenereirie mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Gathĩ wa Gachagua ya kũmwagithia kĩene. Waigũrũ augĩte ndegũthing'ĩrĩrio anyitanĩre na mwahũ wa Gachagua atekwenda. Akĩaria rĩmwe na wa Kirinyaga augĩte atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya matikũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa makoretwo makĩrutĩrwo. Na mimi ndio nilianza ile sauti ya kusema nasikiza nini? Ni mimi au wameomba kutoka kwangu? Mimi ndio nilianzisha maneno ya kusikiza nini? Ground. Nilisikia ati mimi hakuna kazi nafanya, ati huku nimenyamaza watu wetu wakiteseka. Mimi nataka kupatiana mawaidha. Tafadhali ukikuja Kirinyaga kufanya homework kidogo tu. Just a little bit. A little bit of homework. Na akiaria mwena ũcio muthi wa kiumia mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP nĩorotire mũtongoria wa bũrũri akiuga arageria kwahorania mũingĩ wa kĩrĩma akĩhũthĩra atongoria ta gavana Waigũrũ. Ũngĩara twathurire na gavana wanyu nĩo maceraga na Kathũngũ. Mũcerere mũkũndũre. Mũcerere mũkũndũre. Nĩ mũgũtũteithia. Wasaliti waende wasiende. Wasaliti waende wasiende. Wangapi wanasema wasaliti waende wasaliti? Riboti yo ĩtũtirihire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ kinyĩrwo nĩ mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo, kũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho, mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro, ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tairo ya njuĩrĩ nĩ temaga itemi rĩnene mũno harĩ mindira ĩrĩa ũngwĩkĩra. Kũrĩ mindira ingĩ raiha itukane na njuĩrĩ, ũthaka wacio hithanio. Kũrĩ mindira ingĩ twĩtaga stand, na nĩ ikoragwo irĩ njega mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa hihi ũnyitĩte njuĩrĩ, ona kana hĩndĩ ĩrĩa ũreketie njuĩrĩ yaku. Ciaku wĩkagĩra ũrorete kĩ? Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thaburi 150 mũhari wa 6. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ, kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe, no cemanie na memerekia a Inooro FM, na o tukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ, kaunti ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Mũciĩ wa tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni o rĩngĩ, karibu sana nĩgetha tũrikĩrie. Gũkũ nĩ kwa Inooro, Ngai nĩ mwega, nĩ atwendete, nĩ atũririkanĩte, ona nĩ atũhe mweke ũngĩ na kanya kangĩ kega gũkorwo twĩ muona, gũkorwo twĩho, ona tũigue ndeto ciake na tũimenye, na mũno tũmũhoe tondũ ũmũthĩ nĩ Friday ya mahoya. Tũkwenda mũno tũthaithe Ngai, mahinda maya tũratũra magwati-inĩ maingĩ onamo magerio, na nĩ atĩ mathĩna mekuo na nĩ tũkũhoya, na nĩ ũndũ ũcio no ikie request ciaku cia mahoya, na nĩgetha tũhoe hamwe, na nĩgetha twĩtĩkanĩrie hamwe, ona wongerwo wĩtĩkio tũkĩhoya atĩ Ngai atũkĩre na atũririkane na atũrũmbũiye, akũrũmbũiye nũmbũiye, atuonekane, atũhoyanĩre o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha ona mũtũrĩre wagĩre na ũkĩhũthe mũno makĩria, na maũndũ marĩa mothe twĩragĩria tũtanyaga makorwo hamwe na ithuĩ, na cio ngumo na ũgoci icokere Mwathani. Ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Kwa SMS nĩ 22989, kũrĩa kwa X nĩ @Inooro K kana @Mũturi wa Mũirũ. Twĩ Facebook-inĩ live page ya Inooro FM nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored. Ona toguo ningĩ ona silent listeners, ona arĩa me diaspora, ona toguo athi kũrĩa kwa YouTube ya Inooro FM. Twĩ live na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtwarana wega na tũkorwo tũkĩũmanĩrĩria wega mũno makĩria, na ngũririkanie wĩ harĩa hagĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire, na mbia ciaku iria gũkũ kũrĩa
kuria kwa besha maisha *272*1#. Ucokia rumira mitaratara wa hurathimo haria huragira thimu *272*1#. Urumira mitaratara na ne hitukia ne BCLB license number 199 na mutakije tibe komina na ndugathake na betting no ukwira meshirio githake na uigirire uhoro wana kinya hau riu ndera twethagathaga na nigetha tuigire theinie wa githomo miaraho eno ya umuthi na Ngai akurathime na gwike maundu mega tukiinaga ruru wa mutigaire Shumairi Ng'ang'a na PCA Gathaithi kwaya nima ona riu mai no maruru Musa wero-ine githima kia mara mai marura makiaga kunyweka akirende gikioria Musa na gikira Musa ni maruru tukunyua kio na ithuno guo ndera twira mwathani miaraho eno ya umuthi mai ni maruru tukunyua ki mwathani. Musawero-ine githima kia mara mai marura makiaga kunyeka kirindi giothe gikioria Musa ni maruru tukunyua ki ona riu mai no maruru umanesye nginya mawira-ine kuma ciana nginya andu agima ni maruru tukunyua ki Musa hoya ngerirwo ni Ngai aike mai mote magecama aikia mote mai makiagira kirinde kianywa gikinyotoka ona riu mai no maruru umamesye nginya mawira-ine kuma ciana nginya andu agima ni maruru tukunyua ki mutumia mena muthuriwe maraetania ni undu munyinyi makiranaga tikawendenaga tondu mai ni maruru ona riu mai no maruru umamesye nginya mawira-ine kuma ciana nginya andu agima ni maruru tukunyua ki wangi wabici ukenda uteithio ugakora mundu ni murakaru muigatonye akoiga ndi mbici tondu mai ni maruru ona riu mai no maruru umamesye nginya mawira-ine kuma ciana nginya andu agima ni maruru tukunyua ki utharia naguo no uraingira uragani oici no tunyani makigeria gukenia miri tondu mai ni maruru ona riu mai no maruru umamesye nginya mawira-ine kuma ciana nginya andu agima ni maruru tukunyua ki tauria Musa erirwo ni Ngai aike mai mote magecama tweta Jesu niegututhondeka kuria kuhetanu mai manyite ona riu mai no maruru umamesye nginya mawira-ine kuma ciana nginya andu agima ni maruru tukunyua
na rĩu nĩ rwĩmbo rũrainwo na rũkamũkĩrio kũndũ gũtiganĩte mũtũrĩre-inĩ ũtũratũra ona matukũ maya tũrĩ muoyo nĩ tondũ nĩ maĩ nĩ marũrire nĩ kũrũrira na akigenda muone bypass ya njĩra nĩ maĩ nĩ marũrũ mwathani tũkũnyua kĩ tũgwĩka atĩa tũkũrora nakũ tũgũthiĩ nakũ atĩ tũkũrora nakũ nĩ rũrundire nĩ tondũ nĩ kũritũhire na ndĩrenda twĩtĩkanĩrie mĩaraho ĩno ũmũthĩ mwathani atũigue na ahutie tu mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke na wagĩrĩre na ũgĩe na cama mũno makĩria na ndĩrenda tũtongorio nĩ maandĩko marĩ thaburi ya 58 thaburi ya 58 tũgũthoma yothe mũhari wa mbere nginya wa 11 no thikĩrĩrie wega atĩ thikĩrĩriai inyuothe mwĩtĩtwo nĩ Jesũ mĩnyamaro ĩrĩa mũgũtũnga nĩ gũkirĩrĩria kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ thama na nĩ atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria wega maũndũ ma kĩhoto nomo mũkiugaga athamaki aya cira no mũtuaga o ũrĩa kwerekereire ciana ici cia kĩrĩndĩ aca tiguo ngoro cianyu thĩiniĩ no ũru mwĩkithagia ũtoi wa moko manyu nĩguo mũgeragĩra bũrũri andũ arĩa aganu matuĩkaga ũrũri o kuma maciarwo o moima nda norĩo magwataga kũngũtũka makaragia mathara macio nĩ kwaria maheni ũrũrũ wao nĩ ta ũrũrũ wa nyamũ ya thĩ matariĩ ta nduĩra gĩtaigua ĩrĩa ĩthingĩte matũ ĩrĩa ĩtangĩthikĩrĩria mĩgambo ya arĩa macithũthagĩra ona matuĩka nĩ maramĩthuthĩra na wara mũnene haya ng'ethũranga magego mao Ngai macio metũnua twao makamburu ma mĩrũthio mĩthĩ ũkĩmakũre we Jehova andũ acio nĩ mahwĩrĩrĩire mathire ta maĩ ma kĩguũ ũrĩa maikũrũkaga na ihenya mũndũ agereka mĩguĩ yake rĩ nĩ ikarete rengetwo mĩthia marotuĩka ta ndinoho ũrĩa twekago ĩgĩthiaga marohana ta kĩhuno kĩhunĩtwo nĩ mũndũ mũka kĩrĩa gĩtonete riũa o nyũngũ cianyu itanaigua mwaki wa mĩigua rĩ we nowe amĩhurutithĩirie rũhuho rũnene ĩrĩa mĩigũ na ĩrĩa mĩakanu o ũndũ ũmwe mwari wa ikũmi ũkoiga atĩrĩrĩ ũrĩa mũthingu nĩ gũkena agakena akĩona irehanĩria rĩu aciaganu agathambia makinya make thakame-inĩ yao nao andũ makiuge atĩrĩ harĩ na ariũ ithe witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ti itherũ ngerenwa no kũrĩa mũndũ mũthingu ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai ũtuanagĩra gũkũ thĩ thaburi ĩno ya 58 ĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere matukũ maya ũrĩa tũragerera ruo ũrĩa tũrona thĩna ũrĩa kwĩna njũragano na mbũkĩrĩra na mbara na ngũĩ ũrĩa nama na ti itherũ arĩa matua gũtua cira maticuaga na kĩhoto atĩ athamaki na makorio kana nama na ti itherũ maũndũ ma kĩhoto nĩ mamoĩ mwathani akoiga matimoĩ atĩ ngoro ciao thĩiniĩ no ũru mekithagia ona toguo mageka maũndũ me magigi ona toguo ningĩ maũndũ makarũra kũrũra matiendaga gũthikĩrĩrio na mũingĩ na toguo ningĩ ithaithana rĩgagĩtania atĩ acio arũmani acio eki maũndũ moru acio atendi acio oragani acio aiti thakame mang'ethũrwo magego mao marĩa metũnua twao ona makamburu ma mĩrũthi mĩthĩ mwathani aromakũra na rĩrĩ atĩ ona matwarĩrĩria andũ mĩguĩ nĩgetha mamanine na maharaganie ĩgĩikaraga ĩrengetwo mĩthia ndeto yake nĩ atĩrĩrĩ ituĩro tondũ rĩ njĩra rĩ mwari wa inyanya ũkoiga marotuĩka ta ndinoho ĩrĩa twekaga ũgĩthiaga marohana ta kĩhuno kĩhunĩtwo nĩ mũndũ mũka kĩrĩa gĩtonete riũa na makerwo na gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩkanogo na kĩgĩe na umithio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magereirie andũ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa agereirie andũ mwathani arotũteithia mahinda maya twĩrire tũcokerere mwathani tũtũre wega bũrũri ũyũ twĩgwatĩre maũndũ mega bũrũri-inĩ ũyũ tũikaranie wega na tũtũranie wega na tũtũre wega na tũikare wega
na twirire tondu thakame ni njiteku mwathani thakame nä njite kuona bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ amĩonete na nĩ amĩine na nĩ amĩũĩ. Nĩ ũkũririkana Habiri aita mũrũ wa nyina kana Kaini aita mũrũ wa nyina thakame ũgwĩtwo Habiri na amũraga maũndũ marĩa marũmĩrĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthenya nĩ ũroka tuone Ngai akĩrĩhanĩria. Mũthenya nĩ ũroka Ngai arũĩrĩre andũ ake, na ngwĩre nĩ mana ti itherũ nĩ tondũ wa gwĩka wega. Nĩ kũrĩ ngerenwa kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ mega. Mwĩki wega na mana ti itherũ nĩ arĩ na igai, ona mwĩki ũru nĩ arĩ na igai. Na warĩ ama rĩũthũ na ũthingu na nĩ mathũire oro wa ma, roho igire metagwo mĩigua na mĩtĩ mĩũmũ. Na nĩ mana ti itherũ, ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai ũtuanagĩra cira na kĩhoto. Ngai tũririkane na twĩgiritanie na mwathani ũyũ, oke atũtuĩrĩre cira na kĩhoto na atũrũĩrĩre na atũhotanĩre na ahotanĩre bũrũri ũyũ na tũiguĩre tha na akũiguĩre tha. Ndĩrenda tũhoe ũtũiguĩre tha Ngai, ona ũtũrathime, ũtuonie ũthiũ waku rĩu na ũtũhe ũtheri. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkumia, nĩ tũkwambararia Ngai, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ mahinda na imera na mĩthenya na mathaa na ndagĩka na sekendi nĩwe ũheanaga Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiga muoyo na gũtũma tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha wa kũrikĩria Mwathani, kĩrĩa tũkwenda kwĩnyitithania nakĩo mĩaraho ya ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha na tũgĩgwĩta Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũkwenda kũhera kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũitĩte thakame ĩtehĩtie, nĩ tũraganĩte, nĩ tũnyamaranĩtie, nĩ tũnyararanĩte, nĩ tũcukanĩte, nĩ tũcambanĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka no tũthambie na thakame ya Gatũrũme. Mwathani ũkana nĩgetha ũtũiguĩre tha no tũririkane ikũrũkĩra athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ũka Mwathani na nĩgetha rĩu Mwathani wĩonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũka rĩu na nĩgetha ũgomane na mabataro maitũ Ngai. Ĩtĩkĩra kũgomana na ũmwe witũ na mabataro maitũ gwata marĩa marikĩru mũno na marĩa matangĩgweteka. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũiguĩre tha no tũririkane. Mwathani nĩ wega nĩ gũtwaria na kiugo gĩa Thaburi ya 58 na njĩra ya hinya mũno makĩria. Ũtũteithie gwĩkaga wega Mwathani Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ irĩhi Mwathani. Ũka rĩu na nĩgetha Mwathani ũtũcenjerie mĩtũrĩre. Ũka rĩu Mwathani na nĩgetha ũtwĩkĩre hinya. Ũka rĩu Mwathani na nĩgetha ũtũhande wega na ũtũrũgamie wega. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Mwathani ndaria thakame ya Gatũrũme igũrũ rĩa ũmwe witũ wĩ mĩtambo-inĩ na arĩa metainwo na matara-inĩ gwatona bũrũri witũ Mwathani. Thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra ya nyamũ gũkĩra ya mũndũ, ĩroge igũrũ rĩa ũmwe witũ na nĩgetha tũhote gũtũũra na gũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani wĩ mwega na wĩ mũtugi Mwathani Ngai, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ gwata mahinda maya, gwĩ kũndũ kwĩ mbura, gwĩ kũndũ kwĩ heho Mwathani. Mũgamũkĩra ngatho citũ nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Igua tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ tũgereire ruo Mwathani, nĩ tũkũrĩrĩire, nĩ tũgũthaithĩte Mwathani. Twakira mũrĩmo ũyũ na mwena ũrĩa na kũrĩa kũngĩ, no mbugĩrĩrio, no kĩrĩro, no maithori, no gũitwo thakame, no njũragano Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũiguĩra tha. Ĩtĩkĩra Mwathani ũke na nĩgetha wĩonanie. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana. Ũka rĩu Mwathani Ngai na nĩgetha ũrehe hinya waku na ũhoti waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Wĩ mwega na wĩ mũtugi na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũgwetereire Ngai. Mwathani tũrenda gũkwĩhokera bũrũri ũyũ na ũtongoria witũ na arĩa matũtongoragia. Mwathani Ngai atĩ ũrehe kĩambĩrĩria kĩerũ na mwerekera mwerũ. Ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Thutha ũyũ nĩ tũkwenda thayũ, nĩ tũkwenda gũtũũra wega, nĩ tũkwenda gũikara wega. Ngũĩ bunjo, rũthũũro na rũmena na muku na maũndũ me magigi nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũhũrithanio Mwathani Ngai, kũhenio Mwathani na kwĩranĩrwo ciĩranĩro cia ũrambu nĩ atongoria Mwathani. Nĩ twaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũka rĩu Mwathani na nĩgetha wĩhonanie. Ũka rĩu na nĩgetha ũtũthamakĩre. Ũka rĩu na nĩgetha ũtũrũĩrĩre. Mũtũrĩre nĩ ũritũhire, mũikarĩre nĩ ũritũhire, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani.
kugia nacio no thina no urito mwathani angĩ maranarĩra magatindĩra na matirĩ na mwĩhoko ũkana tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mwĩhoko mwathani ũkana nĩgetha wĩonanie ũtũtuge na kĩrĩa tũrabatara ũtũhe kĩrĩa tũbataire mwathani Ngai ũka mwathani ũteithie twĩgomania mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we thahabu na betha nĩ ciaku tũteithie mwathani tũgĩe na mbeca twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo mwathani tũgũtungate mwathani ona to ũguo ningĩ tũrute wĩra wa kuona tũrũmbũiya arĩa matehotete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ti-itherũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha mwathani rora na ritho rĩa tha ngoro ici cinamĩte na ikorwo nĩ hinya mwathani kwĩna andũ arwaru gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩgwetagwo andũ makona mũthiro angĩ marwarĩte mĩrimũ mwathani ĩninagĩra andũ mbia na igathira magacoka magathiĩ na tondũ gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga na nĩ ũhonanagia mwathani ndatũma kiũkia ũhonio kũrĩ arwaru aya othe me mĩciĩ me mathibitarĩ me ICU me HDU makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri ona mwathani magĩthikĩrĩria ona angĩ matũire itanda-inĩ ndatũma kiũkia ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mamũkĩre ũhonio rĩu na arĩa marigitanaga mwathani no mamenyere no thina mbere na kũmahe ũgĩ no menyo no taũku mwathani mahinda-inĩ maya gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani kwĩna andũ makuhĩrĩirwo nĩ andũ ao mwathani ndĩrarĩ ho na bamĩrĩ itũ mwathani watũnyitĩra hĩndĩ ũrahurũkirie baba witũ na ũthiĩte na mbere na gũtwĩkĩra hinya ona ya noguo ngwenda kũmahoera mwathani ũmahotithie no mateithie gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra o mũthenya ũhoro ũyũ ũhanĩkĩte wa gĩkuũ mwathani ona ningĩ kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya mwathani ona ningĩ wega waku ũmaigane mwathani atĩ rĩrĩa rĩothe marĩethaga endũ ao magakuona mwathani wĩ hau hakuhĩ nao mwathani rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩgakumio mwathani aya endũ ao mahurũkĩte marohurũka ũhoro Ngai thiĩ na mbere na kwĩonania igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mwathani thiĩ na mbere na kũũmĩrĩria atumia a ndigwa ciana cia ndigwa na cia ngoriai athuri arĩa makuĩrwo nĩ andũ ona makuĩrwo nĩ andũ ao mwathani ana kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania angĩ mĩĩrĩ yao tũrĩte ingĩrĩrio mathibitarĩ twahoya mwathani kũrengererio kwao mathike andũ ao mahurũke ũhoro rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi nĩtũkwenda kũrehe mĩciĩ yothe na bamĩrĩ ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria tũkĩaria thayũ tũkĩaria ũiguano tũkĩaria ũrũmwe tũkĩaria wendo tũkĩaria gũtĩana na gũthikĩrĩria mwathani ona ihiko ciothe ona arĩa single cio maririkane thengio nĩ ciana iria ũheanĩte mwathani ona arĩa matarĩ na ciana gũtirĩ ũrĩ mwathani ũkũremaga marathime nacio rĩtwa rĩaku rĩgocwo kwĩna atumia angĩ aritũ mwathani rĩrĩa guoka rĩakinya moke wega na matũre na ciana nĩtwaregana na ikuũ cia atumia makĩheo ciana nĩtwaregana na ikuũ cia ciana igĩciarwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani wĩ ohonokanagia tũtũrĩrie kĩhonoko na kĩrĩgĩrĩro honokia arĩa matahonokete arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku mwathani nĩtũkũhoya ũrangĩri na ũmenyereri na ũgitĩri waku mwathani garũra ici maramari toi mwathani oragani garũra mwathani Ngai arĩa makũngagia wara garũra makoni meni na tunyani na henania mwathani Ngai ririkana na maiga ũgitĩri marĩ birithi mĩrarũ na arangĩri mwathani na nĩtwaregana mwathani Ngai na maũndũ mangĩcũngĩrĩria ngũĩ na njũragano itarĩ kĩgeri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtũkwenda gũgũthaitha mwathani ũtũririkane ona mĩhaka-inĩ itũ nĩtũkwenda gũgũthaitha mwathani ũringwo nĩ tha nĩtũkwenda gũkũhoya mwathani atĩ ũtũkĩre na njĩra ya magegania na ya mwanya nĩtũkwenda gũgũthaitha Ngai tu ũrotũririkana na ũroririkana ũmwe witũ ĩtĩkĩra Ngai kũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we nĩtũgũthiĩ kũraya na gũkuhĩ thabarĩ kũndũ gũtiganĩte mwathani nĩtũkwenda gũthaitha ũtũhe tha cia rũgendo tũmenyerere tũkinye wega tũkĩregana na mĩtino twĩ bara-inĩ twĩ rĩera-inĩ twĩ maaĩ-inĩ twĩ thĩ nyũmũ twĩkuo nĩ mĩthikiri tũgĩkua tũgĩtwara tũgĩthiĩ na ngari tũgĩthiĩ na meri tũkĩhũthĩra ndege na kĩrĩa gĩothe kĩhũthagĩrwo na twaria thakame ya gatũrũme ũtũkinyie thayũ mwathani ũtũrathime tũkiumana na tũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na matũithagĩrĩrio iria tũkuaga ona mamenyagĩrĩre mwathani o mũthenya nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya mwathani ũkarĩ roho mũtheru wa Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ ũkarĩ mwathani ũtũthamakĩre na ũtũhotanĩre ũkarĩ mwathani ũtũrũĩrĩre na ũtũrũmbũiye ũkarĩ mwathani na nĩgetha ũringwo nĩ tha na wonekanĩre andũ aku mwathani nĩtwathaithanĩra ona arĩa matũraga mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo mabũrũri-inĩ ma Arabu na mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ ũmamenyagĩrĩre mwathani Ngai na matikanariganĩrwo na marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni wĩgocithie na ũmwe witũ nĩtũgũgũthaitha nĩtũkũhoya mwathani nĩtũnyihĩte mũno twĩkũria wĩtĩkĩre tu mwathani gũkorwo hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai ũthiĩ ũgĩtũrũagĩrĩra ũthiĩ ũgĩtũthondekagĩra njĩra ũthiĩ ũgĩtũnyamarũraga ũthiĩ ũgĩtũhatũraga mwathani ũthiĩ mwathani ũikaranagia na ithuĩ na ũtũranagia na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũka mwathani rĩu arĩa mena stress na depression
magarure no macenjie kama tahitwo ni njohi ndawa cia kurevia na maundu me magigi macenjie no magarure ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario titharu mwathani we mwega na we mutugi nitugweteire nitukwirigireire mwathani kwina andu matari mawira matuge namo kwina andu mwathani biacara cio ithiete thi ciarahure no cia bararie ringi kwina andu mareyuria horo wa muturire wa thuthaini twika utheri wa mwathani we twikanagiria ndumaini uka guturehera utheri turehere utheri waku nitubatairio niguo mwathani Ngai nitubatairio niwe mwathani Ngai nitukwirigeire na tugagutanya mwathani ukana nigetha uturirikane ukana nigetha utuonekane uka na nigetha ruhe bara citu mwathani we mwega na we mutugi niwe mwihoko na kirigiriro tuongerere witikio mwathani tuhe thayo tuhe hinya waku mwathani Ngai ukare Ngai waria mari muoyo utumenyagirira no tuonekanagire maundu-ini mari mothe ona kwari tuhona mai marura mahutie magiecama muturire wagire mwathani rwimbo rwa ugoci mwathani tukugocage na tuture tukugocaga maundu-ini mari mothe witha na we hinya na we mutugi kwi maundu maturigicaga na magaturigithia na tukarigwo tukurutia na kuna tukurora nako tugaturura otamburi ciurite mwathani tucokererie njererie no ututeithie kuona wega utunyita na guoko turugamie wega no tuteithie kuona mbere Ngai waria mari muoyo muigwathana mutugi mwena macio mwathani tukwenda kuneana kabla na Royal Media moko-ini maku kumachia mani to Dr. Sky Masharia Vasiamis Masharia ona family ya utora be Ngai na mwathani na muriithi na mumenyereri na mumatoria theinie wa ritwa ria Jesu ona rogamereri wathe wa kabla ya Royal Media kuma MD wa Shira Harunu ona directors ya game matogotio wa programs Fred Afune na aria giothe mwathani Ngai ona aria mahetwo tongoria ikiro-ini itiganite umaririkane au tuwira othe Royal Media ndamaneana na kuri we Ngai marombo yagie no monekanagire tukaruta wira tukaruta mwathani ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku riu inoro rirathime mwathani amatuthikagiriria guku ongereria ngeige mwathani marombo yagie no monekanagire amonjoithagia guku mwathani o matheremie no magacirie na ongereria ngeige kuonjorithiria guku na monage umithio memerekia inoro na family ciao mundu muririkane no mwike maundu mega wika macio mothe ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa no tubataire mwathani Ngai tukwirekereria na kuri we tukwihoka muno tugugwitikia makiria mbere tukwirigirira makiria mbere Ngai mwega na mutugiitikira guthaithika na gutuigwa mwathani hamwe na macio Ngai kuna andu matumite mabataro mekura kwa SMS ya 22989 kuria kwa @inoro kana @muturu wa muiro kwina angĩ maraturora live thĩinĩ wa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored kwina angĩ silent listeners kwina angĩ mekuria kwa YouTube ya Inoro FM kwina angĩ mwathani meja wa bũrũri mabataro macio mothe itikira gutuigwa gutuhingeria gutuonekanira guturumbuya gutunyamarura gutuhatura gutukinyeria wega wa kumwathani gututira githithia kugiatha ona gutuma tugie na thayo no turathime tukihana maciona make maige tutanaha ni gutuhingeria thĩinĩ wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ ona ningĩ ria Roho Mũtheru amen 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 Ngai arokuhingeria mabataro maku arogomana na mabataro maku na arokurumbuya maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe uga amen no korwo hau na ndwenya na mwathani tondu Jesu ni aracoka na ndaraikara korwo hau na ni ukwenda kuhonoka uga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ndi mwihia ona wanyona ni nyonete mehia na mahitia makwa ona waganu wakwa unjikaraga mbere riu ni ndoka kuhera na kumbura ndekera ni ndaguthaitha njohera ni ndaguthaitha tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo njiuriria na Roho waku Mutheru ndeithia rugendo-ini ruru rwa kihonoko na matuko ma hindi iria goka ukahe muoyo wa tene na tene nie hau hani wikire riaku ni ndahonoka na ndaumbura thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo amen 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 Ngai mwega na Ngai mutugi thengio ni ari ohonoketie ona ni thengio ni aweta kihonoko-ini mwathani Ngai maturirie kihonoko no monekanagire na matahonokete mahonoke kano ni ate tugaturania nawe ithuothe matuko matari muthia matuko ma hindi iria goka thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho uga ameni uri haria hothe uri na witikia no ahingirio ni mwathani aguturia kumenyerere na kuonekanire we wahonoka witheme itindo ciaria tendi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama uhoyage muno ndukae gukinya magerio-ini no thomage maandiko Ngai aroturathima arokurathima arodathima aroturathima ithuothe riu na hingo ciothe tene ona tene amen and amen and amen Tutige kunyenyehuo, na leo ni twale kulitiga
akigwa uru kaya kinyororio kaya kimuya hotia kimuraga Muthamaki wa Isiraeli nioragia thĩinĩ wa nyũmba ĩgũtarĩ mũndũ ngĩrutĩra atĩ nĩguo arũe na niĩ na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ kũrĩ maũndũ matũraga matũng'etheire rĩrĩa rĩothe twatua itua rĩa kwarahũka ũgakũra ũrĩa twarũgamĩte mbere yaku ũkaigua guoya na ũkauga wĩkirĩre oki konyororia ndeo gũthengerera kũrĩa ngũkwete rĩtwa rĩa Jehova ona no ti gĩconoko no gĩkwera na manatithero tuthengerie giconoko mwathani tutige kunyenyagwo na kunyururio na rio ritwa riaku mwathani Ngai rigocagwo ririkana yothe no igue mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kanitha wa kũrikĩria Getwo na wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na ngũmenyithia ici cia Wigo nĩ tondũ rĩu wenda kũmenyererwo ũgĩkuo gĩthi wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege mathaa-inĩ ma ũtukũ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ Wigo nĩkuo andũ othe merekeire na customers no maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba Wigo let's go oh yes oh yes shashani hakuwe nawe ya Inooro FM muciĩ naguo nĩwo tugi no tana na tũgathi na mbere na kwĩhoka mwathani o harĩa hothe ũrĩ Ngai arogwĩka maũndũ mega arokũmenyanĩrĩra na kũrũmbũyagie maũndũ-inĩ maku mothe tukionana kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Musa Gĩtaũ PCM Musa Gĩtaũ rũciũ kwĩna medical camp ya ciana ikoragwo na autism takutana huko kesho kutoka saa 3 asanti sana Josephine Kahora nĩndakuona ona to uguo John Kehiti wa Fraje shosho wa Rohio ayayaya ona ndona Savasino me mheshimiwa
wa Jeremia Themendo, Joseph Degwa Wesia Tori, Kinaris Kehana, Mwarimu Jagoni, asanti sana ona Charles Maje, ona ria wake ruri thengio muno ndagitari Gacoka Kiongo thengio muno makiria. Asanti sana tugithie Danu wa Wadu akaja mwanira pore kwa wakiri wa homo wa Gikonyo atigitwo ni brother akawashira Gikonyo ucies wa Bakasi na gathikwo rucio kia Ndunyiri. Ni cousin ya Danu wa Wadu, poreni sana Danu wa Wadu na your family. Ona kuri wakiri wa mwa Gikonyo murata wakwa riu mutigitwo ni your brother na mugie na thayo. Riu tugitura na tugithina mbere na muturire tukuringithia ruru asamine ni ati Ngai wakwa baba wakwa ingiona igerio iritu ndaiga ngoro-ini yaku o uria ukwenda ona iguru ria bururi witu. Baba wakwa ingiona igerio iritu ndaiga ngoro-ini yakwa o uria ukwenda iraone ngigia nduma ndomeria ngoro-ini Ngai wa uhonokio o uria ukwenda ithindika ndi onyiki itekuonana na ratakwa Ngai wakwa ikawakwa o uria ukwenda ngijita tutigane na kiria nyendete muno kiukia ni giaku Ngai o uria ukwenda ndani wakwa garura o ta uria kwagiriire majiga no tuike Ngai o uria ukwenda ngoro yakwa ina ruo ona mwiri wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o uria ukwenda ona ingĩkua mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩngona gĩkeno igũrũ nĩ ngainaga nyĩmbo igũrũ o uria ukwenda Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o uria ukwenda iraone ngĩgĩa nduma ndomĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio o uria ukwenda thĩnĩka ndĩ onyiki itekuonana na takwa Ngai wakwa ĩka wakwa o uria ukwenda ngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ gĩaku Ngai o uria ukwenda ndani wakwa garũra o ta ũrĩa kwagĩrĩire majiga no tuĩke Ngai o uria ukwenda ngoro yakwa ĩna ruo ona mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo o uria ukwenda Ngai wakwa baba wakwa ingiona igerio iritu ndaiga ngoro-ini yakwa o uria ukwenda haria hothe uri guku bururi na wija wa bururi Ngai arokurathima na arogwika maundu mega na niguthura kanitha wa kurikiria twahoya hamwe tuomaniriria hamwe na Margaret Jesus Segebe Makomboki Joan Shike gwajiro geithike muno muno makiria na riu Ngai mwega na Ngai mutugi ucio tuturagia ro turirikana na arokuririkana arokuonekanira arokurumbuia arokunyamarura arokuhatura arokuhonia arokumiriria arogwikira hinya arokuruhirira arotuonekanira nonekanire bururi witu auhe thayo ona uiti wa thakame na mathina na mathikithi amahorerie nginya makumbi na huho na ihuhukanio Ngai ucio mwega na mutugi arokuiguira tha arogutirira githithi giake gia tha na tume ugiage na thayo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru giikaranie nawe gituranie nawe gitwarane nawe kuri utuku kuri muthenya ona weekend no ibere hitu o nginya tukagomana Sunday rucini kanitha-ini wake muri kia Inoro na gituranagia na ithuĩ riu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na ndakena guikarania nawe Ngai arokurumbuia na agwikage maundu mega niguthura Inoro FM jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru na gutangire ugwigire gukwira ugia na weekend njega tugomane Sunday rucini tene kanitha-ini wake muri kia Inoro kuma thaa 11 nginya thaa 4 ukirathimwo ni mwathani na weekend njega shalom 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 na horo wana kinyau nigetha turekererie Fidelis Wangaci handa thaa 8 athomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha thutha ucio timu ya kuihuria Jomo wa Nyathira karibu. Asante sana Ndungata. Yes. Nimefurahia kukuona. Karibu. Na nitwakinya. Neguo. Ni weekend ni yambiriria. Neguo. Tobie gwibanga kuria tuguthie riri. Kwananga hekaru. Yeah. Na kwananga mirino itu. Nie vatari. Ikeno ciathe. Vatani Sunday ngakuruta. Rĩu uthie kuria guothe uguthie. No Sunday. Ni ngakuherutha. Hapa. No problem. Eni. Na tina andu tanganja. Neguo. No tutwarithia wega muno. Thengio. Na ithu tuka turekererie. Neguo. Tuthie we uguo tuthie uguo. Neguo. Mark George ni aroka. Neguo. Tuwambie
Oh yes. Alafu nake rä Joy ndagiukite. Tuole mwena uri ungi. Niguo. Tupige hii kitu. Niguo. Sawa. Asante sana. Netware. Ikendi njega. Onawe taguo. Niguo. Na umenyererwo ni Ngai. Ameni o ndumwe nawe. Thu ciaku ciothe iri kwendagira maundu moru. Ameni. Cikare kando. Amina. Thank you. Tatu cihore irathimo. Ona cio ri. Nĩ cirathimwo. Thu ciaku ciothe iria iraingira na iria ndũngiuga ũguo. Akena nĩ wagũtha. You can't say that. I know. Iria iraingira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na iria itarenda kuma. Tira iraingira studio. Friday tũtwathanaga wega na Mbĩ wa Miae. Hi Muturi. Hi Joy. Karĩkio kũrĩaga kana tũthupiki igĩrĩ. Ulikuwa nakula nini umekuja toothpick mbili? You know that is bad table manners and it is bad table manners. Msaanzi ni very important. Muriega? Turiega? Thank you. Tutiari kama Muturi. Ndiye ndethayo ni ndire mwega. Niki muthuri uyu aririo u. Ni ndo ajulika ndĩ mwega ni. We muthuri we thayo. Na muthuri thai. Ndire thai. We ndufati kunjira icio. We mwa jifati kugere them. Tigana cio. We mwega turarirwo tingeithi. We nau. Tingeithi icio. Acha. Joy kuria kana Joy. We mwega. Tulirangemenye icio. Moya na mahinda mega. Ondo mwe ta. Turiuge na weekend njega. Legi ondo mwe. Ngai akurathime. Amen. Nukageithania Karen. Amen. Meni tugukaga. Tugathi guthoma Karen kwa Muturire. Tuguthi muthenya. Ni ndibangite already. Ndathie August. Niko kaka mwico-ini wa mweri hau. Tuguthi riri. Hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ ndĩraheoka.